Nĩ ndakũgeithia we mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Niĩ ndĩ mwega na ndirĩ na ũru, njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbui wa mbarĩ ya marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa support ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũnengera. Nginya hau ũguo tũkinyĩte nĩ tuonete Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ tuonete agĩtũhotithia gwĩka maũndũ maingĩ mũno. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambirie channel ĩno kuma 1 subscriber to 100K subscribers, it has been a journey. Na nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo ũrũgamĩte hamwe na ithuĩ na ũgakorwo ũgĩtũteithĩrĩria gwĩka maũndũ ngũrani ngũrani. No ngwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno o ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Na korwo no ngũcokie na thutha no ngũririkanie nĩ twĩrĩga gũthiĩ tũgakorwo tũgĩcerera cũcũ Phyllis no ngũririkane na tũkĩmwakĩra kanyũmba na nĩ tũthiaga kũmũrora o mweri o mweri kũmũtwarĩra shopping ya o mweri o mweri. Ona ũmũthĩ nĩ ahũrĩra thimũ na anjĩra maũndũ make nĩ makoretwo me mega. No ngũririkanie nĩ atĩ nĩ twathire gwa cũcũ Elena na tũkĩhota gwaka nyũmba yake na tũgĩakĩra ona mwanake wake, tũgĩaka nyũmba igĩrĩ kũu. No ngwenda gũkũririkania wĩra ũcio nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩruta. No ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twaima hau ũguo nĩ twathire itũra rĩtagwo Nyakĩga na twathiĩ itũra rĩa Nyakĩga nĩ ũkũririkana tũgĩkora Mwash arĩa nyũmba yao yatuĩkĩte nĩ gũthinĩkana na Ngai agĩtũteithia tũkĩhota kũmakĩra nyũmba njega ya ihiga na nĩyo ũrona ĩ haha thutha ũguo. Na mũnyaka ũyũ wothe na maũndũ maya mothe makoretwo makĩhanĩka nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo magĩtũ support na kwĩrutanĩria gwitũ tũkĩhoyaga Ngai nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. O ta ũrĩa tugaga o mũtugo oro mũtugo, ti wega gũthiĩ handũ na gũtiga wateithia andũ na rĩngĩ ũremwo nĩ gũcoka. Rĩmwe nĩ twendaga gũcoka nĩgetha andũ acio ũikare ũkĩmateithagia nĩgetha ũrore kana nĩ mahota gũkorwo makiuma thĩna-inĩ ũcio. Number two nĩ wega kũ make promises mũndũ ekũhota gũkorwo agĩ fulfill. Korwo no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa twahingũraga nyũmba ĩno nĩ twa promise ire Mwangi atĩ angĩka kĩgerio nĩ tũkamũhe opportunity ya gũthiĩ na mbere na secondary. Na andũ aingĩ rĩmwe mũkoretwo mũkĩnjũria nĩ athire secondary, nĩ athire secondary, gwathire atĩa? Rĩu nĩ ngũkena mũno mũthenya ũmũthĩ nĩ tondũ twĩ nake na Ngai nĩ amũteithĩtie na akahota gũkorwo akĩ join high school. Nĩ egũtũtarĩria kũrĩa athomagĩra, nĩ egũtũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire ende gũthiĩ kũu ũguo nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo me mega. Gakũnyita ũgeni, thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ subscribe na ũgĩ share na ũgĩ comment. Wathiĩ Facebook Ngũgĩ wa Karanja MC kwĩbanga, wathiĩ Twitter, Instagram na kũrĩa kũngĩ na TikTok Ngũgĩ wa Karanja MC. Tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩararamia nyũmba ĩno nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra. O ta ũguo ndakũmenyithia already twĩna Mwash, nĩ tũkire kũmũcerera ũmũthĩ thutha wa gũthiĩ mid term. Tũtingĩramũ interruptire hĩndĩ ĩrĩa arathomaga koguo nĩ tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũmenye hihi aikarĩte atĩa. Mwash kũhana atĩa? Na ngwĩra wakanyita ũguo. Tina kaũru. Ĩĩ. Na gekagĩrwo ta gĩkĩro ndĩragwĩkĩra ũguo. Mũndũ mekagĩra ũguo nĩgetha tondũ nĩwendaga gũgatuĩka mũtangathi rĩ, ũgakanyitithia handũ ta haha ũguo. Ũgakanyitithia hau ũguo. Good. Rĩu ũkaria ũkĩhiũragia moko. Kwĩrwo atĩa? Tina kaũru. Ndũkĩgeithie andũ arĩa maratwĩrorera. Eroreri a tabarĩra ĩno na arĩa matũteithĩtie, arĩa mathiaga na mbere na kũrũgama nawe, nĩ ndamũgeithia. Ha marĩtwa makwa ndicenjetie no Mwas, na rĩu rĩngĩ nĩ Jackson. Twĩrĩgaine haha hĩndĩ ĩrĩa wendaga gũthiĩ na kũrĩa gũcerera mama wanyu na gũgĩtuĩka atĩ hihi nĩ ũgũthiĩ kũrĩa ũguo nĩgetha ũkĩmũcerere. What happened? Nĩ wathire? Aca ndiathire. Kũrĩa warĩ Gĩthũngũri ka warĩ gwĩka atĩa? Oh. And that's where we started. Kũu nĩ twathire na tũkiuma. Nĩ watuĩkire mũthuri rĩu? From there, ta tũtarĩrie maũndũ maku makoretwo mahana atĩa? Ngwenda wĩyarie arĩ we. Oh, maũndũ makwa ma matiko nĩ makoretwo me mega. No nĩwona mũtũrĩre gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ ũkore ũkorane na tũ challenges. Rĩu ona barabara ndĩakagwo straight, no nginya hakorwo na tũmĩgonyi ũguo. Koguo no ũkoretwo ũgĩthiĩ wega. Nĩ wacokire ũkĩjoin secondary, wathire kũ? Ta tarĩria mũndũ watũngana nawe hihi wathire ũkĩjoin thukuru ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo ndaumire kũu, nĩ ndokire ngĩthiĩ kũrĩa Mũrang'a, ngĩtwo thukuru ĩtagwo Fithu Ramji, na nĩ njega yo. Kuma wa join cukuru ĩyo kũhana atĩa? Maũndũ nĩ mega, no ndĩrathiĩ na mbere na gũthoma. Thukuru ĩyo ũngĩtua gũtũtarĩria, mũndũ ũtarĩ wathiĩ Fithu Ramji ũngĩmwĩra nĩ thukuru ĩhana atĩa? Ĩyo nĩ thukuru njega ĩna discipline, ĩna mathomo mega, ĩna arimũ ega marathomithia yani mũndũ wega biũ. Is it a day school or is a boarding school? Nĩ day school. Nĩkĩ gĩatũmire wende gũthiĩ day school mũno? Ndathire day school nĩgetha ndorage ciana ici citũ, ngamarora kana nĩ marekire homework, kana nĩ marĩkirie wĩra ũrĩa mekũhetwo, ta wĩra wa gũcaria tũkũ no nginya macarie, wĩra wa gũthambia nyũmba rĩmwe na rĩmwe. Rĩu nĩ mateithagia mamu rĩmwe na rĩmwe. Thank you. Ngwĩciria mũrori wakwa nĩ ũrakorwo ũkĩigua atĩ one of the reason yatũmire Mwangi athiĩ thĩinĩ wa day school, o ta ũrĩa mũĩ nĩ atĩ tũngĩtũngana na Mwash nĩwe wakoragwo akĩrora ciana ciao, na tũkĩona angĩthiĩ thĩinĩ wa boarding school ciana icio nĩ twacitiga risking nĩ nene rĩngĩ, tondũ no mamu wao rĩngĩ ena mĩhang'o ũguo, no Mwangi hakuhĩ nao nĩ egũkorwo akĩmarora, na arĩkia gũkorwo akĩmarora hihi magakorwo me mega. Koguo Mwangi agĩchoose gũthiĩ a very good, ĩyo nĩ thukuru njega mũno, it's a very nice school, it's a day school na ĩna performance njega, na rĩu Mwangi nĩ ahotaga gũthiĩ thukuru, na ahota gũthiĩ thukuru na akahota gũkorwo akĩinũka, koguo nĩ thukuru ĩ hakuhĩ, na nĩ ahotaga gũthiĩ na akahota gũcoka. Hihi maica maku macenjirie atĩa waingĩra kũu ũguo? Nĩ maũndũ marĩkũ ũtũnganĩte namo kũu? Kũu nĩ ndũnganĩte na maũndũ mega ta gũthomithio na maũndũ maingĩ angĩhota gũtarĩria. So you are enjoying thukuru ĩyo nĩ njega, nĩ gũkena. Nĩ njega biũ. Number two, what is your ambition? Ambition yaku nĩ kĩ? Hihi ũrenda ũrona matanya maku nĩ marĩkũ wĩ thukuru? Matanya makwa no nĩ gũthoma makĩria. Ingĩthiĩ ũguo to handũ ha gũteng'erera kũrĩa kũraihu, ingĩnyita B plus ngiuma ona no njega. Ĩĩ. Ona ĩ ingĩona yo yenyewe no njega. Hihi in future wendaga gũgathomera kĩ? Ngũrio rita rĩngĩ na rĩngĩ. In future ndathi kũrĩa kũringana na ũhoro ũrĩa ndĩrona, biology nĩ njega. Ta rĩu biology no yũkanie na ndagĩtarĩ, na niĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnjana, surgeon. Chemistry nĩ ũracika ũndũ? Chemistry ona no ndĩranyita. Na mathabu nĩ ũranyita wega? Ĩ, mathabu ndĩ biũ. Good. So no na maica maku mothe nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩcenjia na maũndũ mothe makorwo me mega. Toguo rĩiga ithuĩ nĩ tũnengereirie Mwangi an opportunity ya gũthoma, which was impossible, tũkĩmũnengeria opportunity ĩyo nĩgetha ahote gũkorwo agĩthoma, na rĩu e thĩinĩ wa secondary njega na nĩ ũhotaga gũthiĩ wega na ũkahota gũkora ciana cianyu nĩ irathoma. Thank you, that is so good so much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa support ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtũhe na gũ-support mwana ta ũyũ. Tũgakena mũno nĩ tondũ wa ũguo. Twamũtwarire secondary ĩyo na nĩ thukuru njega mũno na tũhotaga kũrũmĩrĩra mũno nĩgetha tũmenye gĩthomo gĩake gĩkinyĩte ha. Na no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũ support harĩa tũkũhota, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũtũro wake nĩ watuĩka wa gũcenjia namo maica make nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgarũrũka. Hihi ũngĩenda gũcokeria ngatho Mwangi? Wa mbere ingĩamba gũgũcokeria ngatho, njoke njokerie mwĩroreri wa gĩbindi gĩkĩ ngatho nĩ ũguo atũ-support-ĩte agakinya handũ kuma harĩa twanjĩrĩirie kũrĩa kware ũguo mũkanĩtie na story ĩyo nginya haha, nginya hau mũgũthiĩ, ndĩrauga mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you so much, asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya. Nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩona hihi kwĩna mũndũ watũngana nawe rita rĩa mbere, hihi ũngĩmwĩra nĩ maũndũ marĩkũ tabarĩra ĩno ĩgwĩkĩire kana ithuĩ ta Ngũgũ wa Karanja tũhotete gũgwĩkĩra? Nĩ mũnjĩkĩire manene mũno to tumĩte nyũmba ya ndoro tũgoka ya ihiga, tukauma handũ twakomaga gĩtanda kĩmwe tũrĩ othe, rĩu mũndũ arakoma gĩake, tũgakinya handũ tũtaikaragĩra gĩtĩ gĩa sofa set tũgaikarĩra. Koguo maũndũ nĩ mega. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ tũgwĩkĩire mangĩ? Ona ũtheri nĩ mũtũreheire, mũgatũhe handũ ha kũrugagĩra riko na mũgatwakĩra nginya kĩoro. Ndũngĩriganĩrwo nginya nĩ kĩoro. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ tũgĩthiaga na babu. Warĩkia thukuru twagũtwarire kũ? Mwarĩ twa ndarĩkia thukuru ndathire na gũkũ Gĩthũngũri Thĩka, nĩ mwena wa Thĩka, ĩĩ, na ngĩtuĩka mũthuri. Ĩĩ, nginya hakiri cigĩtuĩka mũthuri. From there? Rĩu kuma hau nĩguo tuonanire ngĩthiĩ rĩu bithu. Wow, thank you. Mwĩrori, ũguo toguo Mwangi arakorwo akĩnarĩti macio nĩmo tũtete gũkorwo tũgĩka na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Twendaga gũkorwo tũkĩaria maũndũ maya nĩgetha hihi wone maũndũ mamwe tũrahota gũkorwo tũgĩka. Toguo Mwangi arakwĩra kuma oro kũrĩa maimire nyũmba-inĩ ya ndoro hĩndĩ ĩyo mahũraga kagoto, tũgaka nyũmba, twarĩkia gwaka nyũmba akarĩkia thukuru, tũkamũtwara akagimara, rĩu thĩinĩ wa secondary no tũramũ support hingo ciothe. Tũgeragia hingo ciothe na kũmarehera shopping rĩrĩa tuonekana nĩgetha kũma boost nĩgetha mũtũrĩre wao ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩcenjia namo maica mao matuĩke ma gũkorwo makĩgarũrũka. So Ithuĩ na eroreri aitũ na arata aitũ tũkwenda gũkũwicĩra all the best in your education, na wĩrutanĩrie mũno thĩinĩ wa wĩra waku, na wĩrutanĩrie na wĩrutanĩrie, tondũ kĩrĩa Ngai abangĩte nĩ ũgatuĩka, nĩ ũgatuĩka. Mo maica maku no megũtuĩka ma gũkorwo magĩcenjia. Koguo ithuĩ tũkĩte kũmenyithio ũguo. Andũ arĩa makoretwo makĩnjũria kana Mwaci nĩ athire thukuru, now he is here with us. Nĩwona ena school uniform na nĩ athiaga na akahota gũkorwo agĩũka kũruta mawĩra macio mothe. Na no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩgeria gũteithia, na to ũyũ tu, ona arĩa tũkũhota, kũrĩa guothe tũkũhota gũteithia, no tũkũgeria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. If soon and very soon nĩ tũrabanga kũmwethera kamũtambo, angĩkorwo wĩ hau ũguo na no ũgũrĩre Mwangi thimũ, ĩĩ ũgũrĩre Mwangi thimũ, nĩgetha at least mũndũ ũkwenda kũmũkinyĩra akamũkinyĩra na akahota gũkorwo akĩmwarĩria na akahota gũkorwo akĩrora maũndũ merĩ ũguo, kana rĩngĩ support yothe ũngĩenda kũmũhe nĩgetha ũkahota kũmũkinyĩra direct. Most of the time nĩ twendaga twarĩkia gũteithia tũkehera ho, nĩ tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũrahutia, na tũgĩkorwo atĩ no akorwo na gathimũ kau no ngone arĩgatigaga, kana ũndũ oro wothe tũngĩhota gwĩka nĩgetha maica make matuĩke ma gũcenjia, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na njĩra nyingĩ. Ningĩ nĩ twendaga onake agĩe na trust, ndagecirie atĩ hena indo nyingĩ tũtũmagĩrwo tũkaga kũmũkinyanĩria. So we na thimũ yake, all those things nĩ ciendaga gũkorwo cikĩrorwo nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twa balance mũtũrĩre na njĩra njega. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa support ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũnengera. Tũgũcokagĩria ngatho cia mwanya maita maingĩ nĩ tondũ wa gũtũheaga support, nĩ tondũ wa kũrũgamaga na ithuĩ. Twakũria ũteithio ũgatũhe ũteithio, na nĩ njũĩ soon and very soon we are going to celebrate 100K subscribers in a very special way, na tũgũbanga maũndũ macio me mothe, na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩ-subscribe na ũgĩ-share na ũgĩ-comment, na tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩ-support njamba ĩno, na tũte ũrĩa tũngĩmateithia na njĩra ĩyo kana ĩrĩa ĩngĩ, na tũ-support ona arĩa angĩ. Ũngĩkorwo na mũndũ ena thĩna na wĩigue nĩ ũkwenda gũ-support, ũkama-support nĩgetha gũtigĩrĩra mĩtũrĩre yao nĩ yatuĩka ya gũkorwo ĩgĩcenjia. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbara ya marigũ. Ũgĩe na mũthenya mwega, na kũu guothe watinda ũtinde wega. Thank you so much, asante sana, thank you. Mwaci, haha hena indo ciaku wakĩreherwo haha, indo ciaku, nĩgetha rĩu ũyũ nĩwe mũciari tũmũrehagĩra indo nĩgetha akahe ciana ciao. Icio ciothe wacicokanĩria ci ciothe, tũgacokeria Ngai ngatho guoko ti na ũrĩa wagĩkũrehera ndwakĩmuona harĩa, ũkũmwĩra atĩa? Abarikiwe sana. Abarikiwe sana. Thank you, God bless you. Nĩ wega.